uria uri moko-ini ma IPOA riri nake abitha James Muhwana akiigirwo thiku 21. Wewe ukatutisha watoto wetu juu ni sawa chukua, lakini tafadhali tuite kama wamama. Aciari a mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo na kũgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z gũkĩrĩra thirikari makiuga nĩ amatiganĩirie na nĩ makanyita itemi mũrũrũngano-inĩ wa kiumia gĩũkĩte kũririkana arĩa makuire. Raila Odinga akũria atongoria gũtuaga matua marĩa mabatie noti marĩa marakenia andũ. O agĩtetera ngirimiti ya Dani akiuga nĩ ngĩarehire ũguni mũnene kũrĩ bũrũri. When you know we brought in the Adani, they brought all this politics. And then the contract was cancelled. If that is not done, Nairobi will just become dormant. Narimi amwe ya kunegena ni mucere wao kwaga kugurwo riu makiuria thirikari ikuwe mucere ucio makiuga matihota gukuria mucere kimera kenge amu matire na mbeca. Manyibie migurire ya micere kuma na nja mucere uria witu uria tukuritie guku gwitu Mwea wambe ugurwe. Hata kĩrĩ ũndũ ũtangaja macio no matemo riboti icio tũrakũnengereria na njĩra njega na nyandandũku oro wega na nĩ ngũgĩkũria oro rĩngĩ tũtwarane rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri tũgũkorwo tũrĩ na Nyambura wa Moshari mũthetha ũri na njĩra ciĩko twambĩrĩria ici cia rũhonge rwa DCI nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria kũrĩ rũhonge rwa kũrora mĩgendere ya mabitha borithi IPOA kũrũmĩrĩra mateta ma OCS wa ceceni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi Samson Talam ũrĩa augĩte atĩ amwe a mabitha rũhonge rũrũ nĩ maretia mbeca kũgerera thimũ yake. Ihinda-inĩ ro rĩu nake abitha wa borithi Constable James Muhwana nĩemirwo bodi na egũthiĩ na mbere na gũikara rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 21 akĩrekereria itua rĩrĩ mũcirithania Robinson Ondieki wa igoti rĩa Milimani gũkũ Nairobi oigĩte cira ũyũ ũrĩ na ũritũ mũnene na ũguo mwĩkwĩrwo ndangĩrekererio nginyagia ũthuthuria ũrĩkĩrĩre. Itua ria DCI kwambĩrĩria ũthuthuria kũrĩ rũhonge rwa IPOA cira-inĩ ũrĩa ũgomeire OCS wa Central Police Samson Talam rĩũkĩte thutha wa abitha ũyũ gũteta kũrũmĩrĩra kũhithũkio kwa ndũmĩrĩri nguhĩ kana SMS thimũ-inĩ ya abitha ũyũ ya gwĩtia mbeca. Ciũria iria cieyumĩrĩtie nĩ ũretia mbeca kũgerera namba ya abitha ũyũ ĩrĩa ĩrĩ moko-inĩ ma IPOA. Tareki 19 nĩrĩo maabitha a DCI maramokerire marũa ma ihoya rĩu rĩa gũthuthuria IPOA kũgerera wakiri Danstan Omali makĩenda kũmenya nũ ũrahũthĩra thimũ ya abitha ũyũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Text messages emanating from our next bit in the possession of the commission was sent to the public. Omari augĩte mwĩkũĩrwo ũrĩa arũgamĩrĩire ũrĩa nĩ taara mũno aikĩtie ihoya rĩngĩ akĩenda rũhonge rwa IPOA rwĩyeherie cira-inĩ ũyũ nĩguo kũgĩe na ũthuthuria ũrĩ na waragania. We expect the offices of IPOA to be a crime scene. The DCI knows that better. Mwena wa thitango nĩ ũreganĩte na ihoya rĩa kweheria IPOA cira-inĩ ũyũ amu kũrĩ na mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo kũringana na gatiba. Maya magĩthiaga na mbere nake mũruna we Constable James Muhwana egũthiĩ na mbere na gũikara rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 21 kũrĩa ihoya rĩake rĩa kũrekererio na bodi rĩreganirwo narĩo. Agĩkinyanĩria itua rĩrĩ mũcirithania wa igoti rĩa Milimani Robinson Ondieki augĩte cira ũrĩa ũgomeire abitha ũyũ wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩ na ũritũ mũnene na ũguo ndangĩamba kũrekererio ihinda-inĩ ta rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. I am strongly persuaded that this is a public interest case that warrants this court to limit the respondent's right to liberty under Article 24(1)(e of the Constitution.
Uthuthuria wa IPOA wonanĩtie mũgwana hamwe na maabitha angĩ nĩ makuruhanire harĩ gĩkuũ kĩa Ojwang amu nĩwe warĩ na cabi cia thero ĩrĩa Ojwang ahingĩirwo. Rũhonge rwa IPOA rugĩte kũrekererio kwa mũgwana kwaiya gũthoga ũthuthuria ũrĩa ũrothiĩ na mbere rĩrĩ mahoete igoti kũheana rũtha rwa kuoya marũa ma bata hamwe na thimũ ya abitha ũyũ nĩguo gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya ũthuthuria. Mũgwana gũthiĩ na mbere kũhingĩrwo rũmande ceceni-inĩ ya borithi ya Capitol Hill. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na rĩu tũkĩmũrĩka riboti ya mũthemba ũngĩ nĩ atĩ aciari arĩa ciana ciao cioragirwo na kana cioragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka mũthiru rĩu nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kũmahe kĩranĩro kana nĩ kũmahe ciĩranĩro cia maheni atĩ nĩ mekuona kĩhoto harĩ ciana ciao na marĩhwo ta ũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ Wangũi wa Mũirũrĩ. Sasa ukatutisha watoto wetu juu ni sawa chukua, lakini tafadhali tuite kama wamama. Nĩ maithori ma ruo marĩa matarĩ maniara na kĩgirĩko kĩnene kĩa ruo rwa kũrwo nĩ ciana ciao iria marĩ na mwĩhoko wa ikamateithia no ĩndĩ ikĩrutwo muoyo kũhĩtũkĩra rithathi nĩ maabitha a borithi. Niko na watoto walemavu kama wawili. Kulea watoto kama hao wafike hiyo size alafu akufa kwache ni ngumu sana, ni ngumu sana. Saizi hapa mwenye nimebaki naye mwenye anaweza wachia sina, mwenye nimebaki naye hajui kuvaa nguo, hajui kuoga, ni mimi ndio nang'ang'ana. Aciari aya arĩa mekũgomanĩte harĩa mũtuthũko wa bomu wahanĩkire ũbarũthi-inĩ wa Amerika mwaka wa 1998 gũkũ Nairobi, arĩa ciana ciao cioragirwo nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Gen Z mwaka mũhĩtũku nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kũmahe ciĩranĩro cia maheni, amwe makiuga nĩ maranĩirie na president ĩndĩ ndaigana gũcokia makinya na thutha ona thutha wa kũmahe ciĩranĩro ici. Orengo pia alikuja kwangu na sasema alitenga, ni kama ameingia kwa hii group ya kutenga. Aliniambia yeye na raisi, yeye na baba watashikana na watamake sure mtoto wangu apate haki. Hakuna. Nilipigiwa simu na Itumbi Dennis akaniambia rais anataka kuongea na mimi, lakini kwa nini alitenga? Aliniambia Mama Kennedy nitakuita. Adi walewa janiita. Maugete nĩ kĩeha kuona mũtongorio na thĩna ta gĩkuũ kĩa Were ũndũ ũcio wahanyũkirio na ekũĩrwo magĩkinyio igoti-inĩ na oho ũrĩa president na atongoria angĩ mararũgamire na famĩlĩ ya Albert Ojwang no matirĩ na mũndũ ũramarũmbũiya. Rais wetu kwenyako atuangalie. Kwa maana anashughulikia wengine, sisi ametutupa paka tunakaa na huzuni, hata kwa nyumba kupika, hata kwenda kazi ni ngumu. Sina mwenye nasaje mtoto ndio niende kazi. Haongeangi, hatulii mahali pamoja. Mwenye alikufa naye hajielewi vizuri. Sasa alikuwa anatafuta huyu mwingine ako wapi ndio akapata risasi huko. President vile aliharakisha mambo ya Owele, hata yetu atushughulikie. Juu kila saa 2 weeks hatungeweza kupumua wele kila saa, alifanyiwa justice yake. Sisi kama wazazi tuko na huzuni, tumepoteza watoto, lakini mwenye president ashughuliki na sisi. Si machozi tu iko kwa roho. Kila siku mtoto wangu ananiuliza sasa kijana wetu alienda hivi. Tuna chochote, huyo ndiye alikuwa tegemeo yetu. Akisimama anasema ametenga pesa, hakuna tunafanya. Bado mandugu zetu kwa wanaendelea tu kuuliwa. Tutaishi Kenya hivyo mpaka lini? Hii Kenya kuna president kweli? Kuna justice kweli Kenya yetu kweli? Tunaishi wapi? Tuko Kenya kweli? Na rĩrĩ gũtanyĩtwo mũrũrũngano mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩũkĩte, aciari aya maugĩte matikũnoga gũcaria kĩhoto gĩa ciana ciao, makiuga magakorwo mũhari-inĩ wa mbere hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ, amwe magĩtarĩria ũrĩa makoretwo makĩoha thabarĩ gwĩtwara wabici-inĩ cia IPOA. Eric aliuliwa pale parliament. Ni yule alikuwa amevaa white apron. Alisungushwa pale na pale hivi mpaka akalalishwa nje ya mbunge kwa gate. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka kuwaambia hivi hao wabunge. 25th nitakuwa kwa street. Nitakuwa the front line kama Mama Eric. Nitakuwa hapo. Watupee ruhusa, wakose watupea, nitakuja. Apologies will not bring our children back, but they are a necessary step towards healing and restoring trust.
comprehensive police reforms to end extrajudicial killings and testimony immunity. Wakiri wao Janja Maina uria ni wa igoti nene augite mururungano uyu ugakorwo uri wa thayu akioria atongoria kwiyeherania na njira ya gutuma ikundi cia kugagaya muingi na guthukangia indo cia andu. Ndakumera ni riri. Let us first remember, before anything else, we are all Kenyans. Gutire mundu afataire ati bullet yuke imuguthe iguthe mundu ungi kana ahurwo ni guns. Matina accept receipt no uria mekire ni on Tuesday night magitana briefing, press briefing na makiuga ni monire notice ito na ni mamiona na nimekuheana enhanced security on that day. Mururungano wa muthenya wa gatatu ufangitwo uri wa kuririkana mbeu njithi aria makuire na ngikugurara hindi ya mururungano wa mwaka muhituku mweri-ini wa gatandatu. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Nitugukihoka ati hihi kiriro gia ciari acio ni kirigwa kana ni kirigwa matu-ini ma mundu guthikiriria, na reke tumurike riboti ingi. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga augite ati ndaiganeire na gukanjwo kwa ngirimiti gatagati ga Kenya na kambuni ya Adani, akiuga ati ningiateithireirie kwambatiria ikiro cia kiharo kia ndege kia JKIA. Hamwe na uguo, Raila ni oritie atongoria gutua matua maria mabatie noti matua magukenia andu aingi. Wakeri wa kigomano kia ndudu ya minister kiria kirathie na mbere kaunti-ini ya Kajiado ukurehete hamwe atongoria matiganite a thirikari, na mutongoria wa ODM Raila Odinga ni umwe wa aria mekinyirie kou umuthi akiumokania meciria make megie gukanjwo kwa ngirimiti ya Adani ni thirikari ya Kenya. Raila akiuga ati ndaiganirire na itua riu. I was very disappointed when we are not able to move on with the airport contract. That was really very unfortunate. You know, we had awarded the Greenfield Airport contract before we left government with Kibaki in 2012. That contract was cancelled. Then it was given again to the same contractor later. But then again cancelled somewhere because of disagreement in the middle. And then now, when we brought in the Adani, they brought all these politics, and then the contract was cancelled. If that is not done, Nairobi will just become dormant. Kugerera ngirimiti ino kambuni ya Adani yabatie kwambatiria ikiro cia kiharo kia ndege kia JKIA, no President William Ruto akianirira gukanjwo kwa ngirimiti ino mweri-ini wa 11 mwaka muthiru thutha wayo gukuruhanio na ngukumio bururi-ini wa Amerika. Na Raila ugite ati angikorwo kiharo giki kia ndege kia JKIA gitigwa kwa weru, Kenya ni gutigwo na thutha ni mabururi ma Afrika irathiro. Look at Addis Ababa. It's going, and now they're putting up a new big airport. So Addis Ababa is going to be the hub around. Ethiopian Airlines is the dominant airline now on the continent. Kenya Airways can do the same. Kenya Airways can be the carrier in the continent because South Africa went down. But we are not doing it. Gukiri uguo, Raila ni oritie atongoria gutuaga matua maria magireire noti maria marakenia Kenya. Mĩario ĩno ĩkĩnyitwo mbaru ni President William Ruto uria ugite ati uyu niguo undu uria akoretwo akinyiriria uthingatwo ni mabitha thirikari-ini ya Kenya Kwanza. Going forward, everything has to be about the people, not the leaders. One of the lessons I hope you have picked is that without the people's understanding and ownership of government policy design and execution, a perception will persist that the government is not delivering. So the persistent concern going forward must be, are we carrying the people along? Hamwe na uguo, Raila ni ateteire tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari, no ningĩ akĩũria ĩkuruhanie waki wa mathukuru na thoko na indo ingĩ iria cirabatarania kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũrĩikaraga thĩinĩ wa nyũmba icio. If you build affordable houses in Kibra and leave it there to people,
They will move in. But how are they going to pay the mortgage? You must put up workshops there for them where they're going to work. Put a market there where they will sell their wares, okay? And put a school somewhere where the children will go. Put a health center somewhere there where if they're sick they'll go. Hadina Hakameme TV retwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na rĩu kũrũmĩrĩra riboti ĩyo tũkwamba gũikĩria oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũracokereria na ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro ndũgathiĩ kũraya. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. This June, the biggest Club World Cup ever held is here. The 2025 FIFA Club World Cup. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next high bouquet for 60 days. A competition across the continents. 30 action-packed days of top-notch football from 32 best club teams from around the world. The pressure coming down! Jesus. Oh, it's magnificent! Recharge your subscription today to never miss a moment of a competition like never before. On the move, download StarTimes on and watch every goal, every moment, anytime, anywhere. StarTimes Sports. Beyond passion. StarTimes. Enjoy digital life. Nitwacokereria na reke rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ ũteti. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua augĩte bũrũri ũrathinĩkana kuona nĩ waregire gũthikĩrĩria motaro ma President Uhuru Kenyatta na wa no warĩ mwagĩrĩru mũno kũiyũkia matamu ma ũtongoria gatagatĩ ga President Ruto na Raila Odinga. Akĩaria na mũingĩ kaunti-inĩ ya Meru, Gachagua nĩ okĩrĩire President Ruto akiuga ahenereirie mũingĩ na ciĩranĩro cia maheni na nĩkĩo makamuinukia mwaka wa 2027. Nĩ kambeini iria ciatinda kaunti ya Meru ũmũthĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua agĩtongoria kĩheri kĩa atongoria arĩa mararegana na wathani wa President Ruto makĩhĩta gũtigĩrĩra nĩ arĩa mũciĩ mwaka wa 2027. Abagobo mnasemaje? Gachagua nĩ erirĩte nĩ ũrĩa maregire gũteya rĩtana rĩa President Uhuru Kenyatta igũrũ rĩa no warĩ mwagĩrĩru kũiyũkia ũtongoria mwaka wa 2022. Akiuga nĩkĩo rĩu mararĩra na kĩgokora mahĩtia marĩa augĩte matigwĩtĩkĩra magecokera rĩngĩ. Kitu moja ilifanya mimi nikosana na Kasongo ni mambo ya kuua watoto ya Gen Z. Kwa sababu mimi ni Mkristo na mimi ni bwana ya pasta. Mimi singekubali kuungana na yeye akiua watoto. Number 2, alitaka kugawanya mlima. Ndio atukalie vile Moi atukalia miaka 24. Alitaka kutumia huyu Soprano ati Wameru wakae kando. Waembu wakae kando na Wakikuyu kando ndio atutawale. Tunaweza kubali? Nguvu yetu watu ya mlima ni kukaa tukiwa kitu kimo? Ni kukaa tukiwa kitu kimo? Kwa sababu akitugawanya
kura yetu haitakuwa na maana. Kwa hivyo mimi nataka kuomba nyinyi, my brothers and sisters kutoka Meru na wale wa Embu na Mbere na pale Kikuyuni, tushikane kama simiti. Tumekubaliana? Kasongo ameunyima maisha, anachukua madeni. Ile mtoto utazaa atakuwa na deni, ametuweka kwa deni, watoto hawako shule. Sasa ukiona mtu yeyote kutoka kwa mlima ambaye ako na Kasongo, mujue kuna ile kitu anakula. Niokireire atongoria aria maranyita Ruto baru kuria ni hamwe na munini wa president Kithure Kindiki, akiuga Ruto ndendaga mundu wina wiathi wa meciria na mekaga o uria amera. Kambeni ya kuregana nake kiyukio ni kihiri kia atongoria aria ni thiomo cia Gachagua. Meru tulikuwa namba 4 kupigia Kasongo kura, na tulipompigia alitupigia sababu tulikuwa nafikiria alikuwa ametundanganya, alikuwa ni mtu mzuri. Na mimi na Rigathi tukatembea mlima yote, tukampatia kura 47%, akawa rais. Kile ametuonyesha ni madharau, ni matusi, na sasa tumesema ili tukurudishe heshima, turudishe heshima ya Mumeru, turudishe heshima ya watu wa mlima. Kasongo mas. Unajua huyu Kasongo anatubeba ufala. Kule kwao anapeleka empowerment. Vijana wanapewa matatu, si ndio? Wengine wanapewa bodaboda, wengine wanapewa posho mill, wengine wanapewa power sol. Hapa kwetu anapatia mtu ya Soprano alete maharagwe. Ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga? Wewe mtu ya Soprano hapana tumiwa na Kasongo vibaya, si ndio? Patiwa mali ya maana uletee watu ya chuka. Hapana letea hao maharagwe ndio tumbo yao inaguruma. Saa wale wengine wanagurumisha gari. Katigwa doito. Katigwa. Anatorehera bosho. Torumenda. Na kwa wake akarumia nduthi. Ni orimo kati orimo. Ni orimo kati orimo. Marauga Ruto ni athĩnĩtie bũrũri na ciĩranĩro cia maheni, na atĩ akoretwo na gĩkundi kĩa mwanya gĩa kũnyamaria arĩa mararegana na wathani wake, makĩhĩta kurekana kware rũrĩrĩ rita rĩrĩ rũtikũgayũkanio nĩ mũndũ thengia ya mbeca nyingĩ iria maroiga ciraitĩrwo mũingĩ. Wakati ule kulikuwa na Hustler Fund, tulikuwa na women fund, kuna youth fund, a structured system of financing or empowering our people. But then because our watu kazi yao ni wizi na uporaji, wameanza okolea ya kusunguka Kenya, ya kupeana pesa ndogo ndogo ambayo iwezi kumsaidia mtu. Na ndio tunasema tunataka kupewa nafasi ya kwanza, sababu hakuna kazi itaweza kufanyika Kenya, na agenda yetu ya kwanza ya Kenya ili mambo iweze kufendeka vizuri ni kupeleka Kasongo nyumbani. Ama namna gani? Oho Gachagua nĩeranĩire waragania na ũiganania wa atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP, ũmũthĩ akĩhingũra wabici cia kĩama kĩu mwena wa Meru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ budget nĩyonanĩtie kwaga kũiganĩra na mendekithia ma bajeti ya ihinda ya mwaka wa 2024 na 2025 ya makĩria harĩ kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 35.9 iria cikũgaĩrwo rũhonge rwa ũgitĩri wa thĩinĩ. Kamĩtĩ ĩno yugĩte ona gũtuĩka ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ wa bata, maũndũ mangĩ ma ũkũria wa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa nambere matithukĩirwo kĩgĩna kĩiganu ta ũrĩa twamenyithio nĩ Wambui wa Njũgũna. Kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ bajeti yugĩte mendekithia ma bajeti ya ihinda ya mwaka wa 2024-2025 ĩrĩ igũrũ makĩria, na ningĩ ndĩkĩrĩire maũndũ ma tabarĩra cia ũthii wa nambere kũrĩ Kenya. Kamĩtĩ ĩno ĩhinyĩrĩirie gũtarĩrio gĩtũmi gĩa thirikari gũcagũra kuoya ngombo nja wa bũrũri o rĩrĩa kũrĩ na mweke wa kuoya ngombo icio gũkũ bũrũri-inĩ. There is a steady decrease in donor funding, what we are calling grants. You know, grants can lift the country very fast because we don't pay, unlike financing.
And therefore, what could be the problem? Since 2022-23, there has never been a steady increase in grants, in allocation in terms of grants. Kamiti no yonanitie kwaga kuiganira na uria ruhonge rwa ugitiri wa thiini ruthukiirwo ciringi bilioni 35.9 o riria tabarira ingi cia uthii wa na mbere inyihiirio kigina. We have cut where Kenyans are in terms of 11 billion of roads, but where has the money gone to? If you check, what majority of it is in jargons. When you see security operations, then your mind comes to a halt. I don't want to interrogate more. But if you interrogate further, maybe there are more answers to the answers we already know. So we must, as a country, spend money where the people are, other than channeling money in the management of politics. Hamwe noguo abunge aya moigite kuri na uhotekeku wa tabarira cia uthii wa na mbere kwaga gukinyanira kumana na unyihu wa mbeca. Why would the government spend 1.5 billion shillings to buy tear gas? Because when you write their police operations, it is just simply buying tear gas. So yet we reduce budget of roads by 11 billion Kenya shillings, which is a development project. Kamiti no iria tongoragio ni Samuel Atandi itanyitwo gucokereria muthenya wa rucio kuria kaririria tabarira cia uthii wa na mbere iria thirikari igite muharine wa mbere. Is there an element of Kenya not meeting conditionalities that then we don't want to face some of these lenders? That because Kenyans will not ask us any question when they are buying bonds and T-bills, then it's a safe haven for those who are going to borrow money, because cheap money, which is better for the economy, has conditions which are good for the economy, yes, but may not be very good for the politics. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Atongoria kuma mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni mokireire thirikari ni kwaga kugurwo kwa mucere wa arimi uria woikarite thito-ini kuma mwaka muhituku makiaria mwena wa gathigiriri matongoretio ni munini wa speaker General Jamumo. Atongoria ya moigite ni undu wa giconoko kuona mucere ukigurwo kuma nja wa bururi naguo wa arimi a Mwea woikarite thito-ini makiuga thirikari ya Kenya Kwanza ndere na tha na arimi. Ona thengia wa kiraniro gia thirikari gia kugura mucere wothe wa Mwea ciumia igiri hituku makonia 48,000 ma mucere mario thito uyu ari mucere wa kuma mwaka muhituku ndeto ni gikirwo na njira nene ni atongoria a Mwea. Makiari igongona-ini ria kuhurukia Miriwairi Ngahu uria ni nyina wa mutongoria wa ringi bunge-ini ya Kirinyaga Benson Ngahu, munini wa speaker General Jamumo augite mucere wa arimi a Mwea ukomete thito riri arimi maragetha mucere ungi matoe kuria mekutwara. Ona tuhe fertilizer ya thi muno utuhe fertilizer ya raithi tona twakuria mucere uyu wona waga thoko muturire wa mundu wa Mwea ni watuika wa kuhotoma. Ciumia igiri hituku niguo thirikari kugera ministry ya urimi yaniriire kugurwo kwa mucere wothe wa Mwea no ngunia 2,000 tu no cio ciakuirwo. MCA wa Tembere Mwarimu Peter Karinga akiuga arimi ni makungirio wara. Mucere usto arimi ni magire mbeca na mucere ucio ni ukoretwo kihuthirwo tukirima tugakorwo tukihuthira mbeca nyingi muno, alafu twahuthira mbeca ni undu wa mabarabara uria mathukite na ni urigete kuguru. Tuti kindu kingi twendete kana tubotaga kuona mbia nakio tiga mucere na mucere witu wa mumu aikaria mumothe ni arimi a mucere 90%. MCA wa Wamumu Njiruwete na kuria ni kugukuragia mucere uria muingi augite hindi ya thirikari yetuku ya President Uhuru Kenyatta mucere wothe ni waguragwo na thogora wa ciringi 45 kilo no riu murimi atigitwo thina-ini.
manyibie migurire ya misere kuma nanja musere ure witu uria tukuritie guku gwitu Mwea wambe ogurwe na no turamaboya ogurwe na bei njega niguo at least andu mitu kana arimi mitu mabote gwikira kindu mubuko. Thirikari ni yukirirwo na njira nene kumana na kwa kuguru kwa mucere uyu. MCA wa Nyangati Kenneth Mwendia agiukira uguri wa mucere kuma nja wa bururi riri arimi a Mwea maratangika. Handu-ini ya Kameme TV kuma Gathigiri imwe kaunti-ini ya Kirinyaga, Njĩtagwo Wainaina wa Kiari. Nĩ ngatho mũno Wainaina wa Kiari nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Rĩu reke twambe tũikĩrie oro rĩngĩ oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ tũracokereria, ndũgathiĩ kũraya. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Spans comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ciĩngũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230 na kuo mwena wa Gĩthioko o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50 by 100 na thogora wa 130. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza second floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights third floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 twacokereria tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Reke tũmũrĩke riboti ĩmwe ya iria tũkoretwo tũgĩkũnengereria ciĩgĩmainie na mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru ya Gen Z. Na mĩrũrũngano ĩno ya mwaka mũthiru mweri wa gatandatũ nĩ yacũngĩrĩirie gũtharara kwa ũtonga wa bũrũri. Riboti ya oro mwaka ĩkĩonania atĩ ũtonga wa bũrũri wagũire harĩ kana gũkũra kwaguo nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4.7 mũgarũ na gĩcunjĩ kĩa 5 kana 5.7 mwaka wa 2023 kũringana na thirikari. Makĩria rũhonge rwa kĩgĩna, mĩrũrũngano ĩno nĩ yacũngĩrĩirie bũrũri gũtirũka harĩ ikĩro cia kũheo ngombo kuma kũrĩ honge cia kĩmabũrũri ta IMF na bengi ya thĩ. Na Batarua Mwangi nĩ atũharĩirie riboti ĩno. Nĩ mĩrũrũngano ya mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku ĩrĩa yaharĩrĩirio nĩ mbeũ njĩthĩ makĩria rika rĩa Gen Z makĩmenereria thirikari gwĩtua njahe kĩũmbĩrĩra na kũrĩa hehetwo kĩgĩna kĩa mũingĩ gũkũ Akenya magĩtindĩkĩrĩrio mũrigo ũtathiraga wa magoti. Mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ũrĩa wendekithagia magoti merũ makũrehera bũrũri kĩgĩna gĩa ciringi birioni 360 ũkĩarahũra marakara ma Wanjikũ agĩtigwo atarĩ na wĩkio tiga kumĩra barabara-inĩ kuona na arũgamĩrĩri yake mbunge-inĩ matiaiguaga kĩrĩro gĩake.
thutha wa mirurungano eno iria ikarire ta kiumia kimwe kiria kiarumirire ni moimirira makiria ma kiwonjoria bururi ukirika kugurara kiwonjoria. Riboti ya mwaka ya ruhonge rwa ndari rwa KNBS ikionania ati utonga wa bururi wagwire kuma gicunjĩ kĩa 5.7 harĩ igana mwaka-inĩ wa 2023 nginyagia 4.7 harĩ igana mwaka-inĩ muhituku. In the last year it reduced. The production reduced from 47.6 bags to 44.7 bags. Imwe cia honge iria cihatererekire muno ni ruhonge rwa waki wa manyumba ruria rwatirukire na gicunjĩ kĩa 2 harĩ igana, ruhonge rwa uremi rugitiruka na 4.2 harĩ igana, guko naguo kombori wa nyumba ugitiruka na gicunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Kumana na nditi cia mwaka ucio miaka ya mawira na wegithie thi kuma miaka 1848 mwaka-inĩ wa 2026 nginyagia miaka 1742 mwaka-inĩ wa 2024 gikiari kionereria kiati ya Kenya na ne makambuni ne mahatererekete na njira nene. These challenges strained employers, reduced productivity and hindered job creation. They also led to many cases of redundancies, the closure of many enterprises, and overall difficulty on the part of employers to meet the compliance requirements, particularly under the Employment Act 2007 on the 1/3 rule, which basically says that employees should take home 1/3 of their salary as net pay. Kurigana na minister wa kigina John Mbadi, urugare wa ndugamano ya mirurungano eno wacungiririe bururi kurugama kiwonjoria kwa ihinda ritanyihiirie mieri eri, undu uria wacungiririo na bururi kurenga mahuthiro maguo na gikiro kinene. That affected revenue collection. But worse still is that external finances, we have not been able to receive external finances until now. Fortunately now the doors are opening for external resources. Kurigana na Mbadi, thina uria warumirire ni Kenya gutiruka hari ikiro cia ukinyaniru wa kuheo ngombo ni honge cia kimbeca cia kimabũrũri. Mbadi akiuga thina uyu no raigwika nginyagia umuthi uyu Kenya gicuhurwo ikiro-ini cia honge cia kimabũrũri ta IMF undu umwe na bengi ya thi. Actually, when I gave this commitment in December, I was very sure that we were going to get external resources by February, March. Unfortunately, that has delayed. On IMF program, you know, the 7th and 8th review delayed. 7th review was supposed to come in March. It didn't happen last year. May, it didn't happen. July, that didn't happen. September, it didn't happen. It happened in November, and that is the time we combined 7th and 8th review. Kuna mawatho meru maria matanyaga gukinyaniria ungania wa magoti matiakinyanirio, ruhonge rwa ungania wa magoti rwa KRA rugitigwo gwatini wa kuremwo ni gukinyaniria muigana wa magoti uria rwatanyaga kungania, kionereria kiega kia undu uyu ari gucenjio kwa matanya ma ungania wa magoti maita matatu hari mwaka turi wa kigina. Ona gutuika mwaka uyu mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2025 ni urikitie kuhitukio bunge-ini, thirikari igekunya gutu ikirega kurehe mawatho maruru ma ungania wa magoti meru gwa munene uria ati bururi waya gwikora haria wari mwaka muhituku. Riu KRA ikihocia mwihoko wayo wa ungania wa magoti hari kuongerera itariri ya rĩhi ya magoti guku bururi-ini. Hari na Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Tuguikara riboti-inĩ ya muthemba ucio, mirurungano ya Gen Z mwaka muhituku ni undu wacungiriirie ikuũ makiria ma 60 guitikanga gwa thakame na kugurario kwa aingi. Gacumbĩrĩ ka mirurungano iyo wari ni tariki 25 mweri wa gatandatu kuria mbeũ njĩthĩ aya mahofanĩirie bunge na gucungĩrĩria bunge gwĩthara makigeria kana makiregana na kuhetũkio kwa watho wa kigina wa mwaka wa 2024. Moimĩrĩra ma kũhofanĩrio kwa bunge ni gwacũngĩrĩirie gũthũkangio kwa bunge o nginyagia kũmundio mwaki, na maabitha a borithi makĩrathana kũraga amwe ao, ta ũrĩa tũharĩirio thĩinĩ wa riboti ĩno. Kwanza asubuhi tuliona askari wengi sana kwenye jiji, na tulipokuwa tunatoka kwenye komiti tukakutana na wabunge wa National Assembly wakikimbia chini, wakikimbia mbio kule kwenye ule mtaro wa ule tunnel yenye inaunganisha bunge tawa na bunge, na wakatuambia ofisi zao zimevamiwa na kumekuwa na hiyo shida ambayo imetokea. So sisi wengine tulijaribu kuongea na ambao walikuwa wanaandamana, lakini askari wakatuzuia. Lakini kitu ni kwamba hao vijana walikuwa wanaandamana kwa amani, na baadaye tukiangalia
zile video zilitokea, ilionekana kwamba hiyo kuingia kwenye bunge ni jambo ambalo lilitokea baada ya kadhaa bidii yao vijana kupigwa marisasi na watu wasioeleweka. Na pia hiyo siku vile tulifika bunge, kulikuwa na maaskari ambao hatukujua walikuwa na bunduki zenye zilikuwa na markings za red, walikuwa pale chini kwa hiyo basement, na nasikia hao ndio walikuwa wanafyatulia vijana marisasi, lakini askari wengine sioni kama walichukua hatua yote ya kudhuru wa vijana. Alafu kija unaangalia unapata kulikuwa na vile vitu zilichomeka pale, ukiangalia hizo meza na nini, kuchoma mbao ya mahogany iwe majivu, sijui watu walitumia nini, na sidhani walikuwa wa vijana. Ndio walikula ile chakula penye waliingia pale. Na pia ukiingia kwenye first floor huko juu unapata kulikuwa na destruction, wanasema vijana ndio walibomoa huko, lakini hatukuona vijana wakifika kule juu. So ni kama vile vijana waliingia kule kwenye bunge, kuna wale walikuja wakaanza kuvunja vitu na kuharibu vitu, na ndio ionekane kwamba wangewapea jina mbaya ndio waweze kufunika yale makosa waliokuwa wametenda. Mwendo wa saa 6 hapo ukawa tafaruko mingi na kelele mingi sana na milipuko huko nje sana. Milipuko ikazidi. Lakini hapo kitu kama saa 6 na dakika 10 hapo, sasa tukasikia tear gas ziko ndani ya bunge ndani, sasa iko chemba. Sasa tukaifuta yenyewe, tukainhale. Na sasa tukashangaa, hii iko mbali ama iko hapa tuko. So mimi nikiwa bunge sasa hivyo, nilikuwa chemba. Kuna mbunge former anaitwa Norman Nyaga, nikaona ameniandikia akaniambia bunge imekuwa invaded, kama uko bunge toka mbio sana. Nikauliza kwani kuko aje? Nikasema ujumbe kama huo siwezi ubeba atakuwa msaha. Mimi nikatoka polepole, hata sikuambia mtu kumeharibika. Sasa hiyo najaribu kutia macho kwa sababu ya hizo tia ngazi zimewaka sana. Kufika nje nikaona the whole compound imejaa chaos. Ni vijana wako kila mahali. So I was directed by askari wa bunge. Sasa wakaniambia the best way to have an escape route ni kupita 5 kwenda Bunge Towers. So nilisindikizwa nikapanda juu, nikateremka, nikaingia 5, nikaenda sasa basement ya Bunge Towers. Sasa basement, sasa nikaingia elevator, nikaenda kwa ofisi yangu juu. So hivi vituko zote zilitendeka. Sasa nikiangalia nikiwa kule juu ya Bunge Towers. Any leader who never learned from that reset who is bound to repeat the same mistake that the leadership was doing. The reset came in June of last year. In fact, if you check around, that's the time I decelerated even in terms of many engagements that used to be there. Because the voice was very clear from Kenyans that you work, whichever position that you are elected. This is what I interpreted. You work, don't give us too many stories, we'll see the work. As a leader, that's the message I got loud and clear from the protests of last year. And I would be a bad student if I don't implement the lessons I learned. No tugukorwo tugithie na mbere na riboti icio ciĩgemainie na mirurungano ĩyo na ũrĩa yakĩhutirie maũndũ matiganĩte o ũrĩa tũragithie na mbere twetereire mũthenya ũcio wa tarĩki 25 tukione ũrĩa maũndũ magagĩkorwo makĩyumĩria. Reke tũmũrĩke wonjoria. Bengi ya NCBA nĩ hingũrĩte rũhonge rwerũ mwena wa Kawangware kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo gũkinyĩria customers ao motungata hakuhĩ nao. Rĩu rũhonge rũrũ rũkinyĩtie honge 100 iria bengi ĩno ĩrĩ nacio gũkũ bũrũri-inĩ, na kũringana na ũrũgamĩrĩri wa bengi ĩno marĩ na mĩhang'o-inĩ ya kũhingũra honge makĩria nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wa mũkĩra motungata na njĩra ĩgwete.
na kindu gitagwo scheme loans tugoka tukaria na mwene thukuru na tukahota kuhe arutani aria makoragwo kuo maroni na tukahota gukorwo tukimatinia pay slip-ini ciao. Ningi ungirora mwena uyu wa Kawangware ni ukuona ni gukurite muno na kwina micii minene na mithaka. Riu ithui hakinya hau tugakuhe kindu gitagwo mortgage na wikurikia guturehera indo iria turabatara niguo tukuhe mortgage. Thutha wa thiku 3 inyoguo ni tukoragwo tukwirite ati ni wahota guqualify loan, tugacoka tugaguikaria thi tugagutwarithia process na tugaku explainira wega. We have to be in this modern day and age obsessive about how we continue to serve you and improve. But beyond that, what does NCBA Group stand for? We are actually a large organization when it comes to banking the faith-based groups and other NGOs in the community. And so beyond the mere business side of it, it's very important that we connect and integrate. And Carolina, I kind of get the feel you've got it here with the wider community here, because without that, we're actually not adding a lot of value to the community in itself. And our sustainability program has also won awards here in Kenya. So we aim to be an obsessive bank when it comes to customer delivery, but we want to be integrated with that into the community. Aru tukwamba guikiria tugicokereria tugukorwo tugithie kuria iharo-ini niguo tumenye naguo maundu maikarite atia wathi kuraya. My fans, the FIFA Club World Cup is live on SuperSport. Goats like Messi, Mbappe and Haaland are in. Fans and fanatics from every continent are in. 32 of the biggest teams in the world are in. Every goal, every save, every moment of skill. All 63 games. Live. Reconnect now and enjoy an upgrade on us for more content. We've got you. T's and C's apply. Offer valid from 16th June to 31st July. People Daily